Mihango ya guikia kura githurano-ini kinini kia Wamurania wa ciama wadi-ini ya Ruriĩ gĩcigo mbunge kia Olkarau kaunti-ini ya Nyandarua ni yambĩrĩirie gũtarĩ mĩhĩngĩca o yothe kũrĩa kĩama kia Jubilee kĩna ahĩtanĩri atano gũkũ kĩama kia UDA gĩkĩamũranĩrio anyoteri mũgwanja arĩa meyumĩrĩtie kũnyotera gĩturwa kĩu kĩrĩa gĩatigirwo theri nĩ Mbũrũ Wamurania ũrĩa wĩrĩga kũhurũka ũhoro. Tukire nĩ gatũthurane gatũtuithanie andũ aya nĩ ũndũ wa mũcunjũ wonekire thutha wa mũcimba wa MCA witũ muci nĩ igĩrĩ hena stream ya UDA no kona Jubilee marahũthĩra stream igĩrĩ nĩ andũ maigĩte mwena wa andũ a Jubilee ũguo nĩ gũrathi wega na gũtirĩ na bunjo. Ingira kũrĩa thĩinĩ ũretio gĩbande gĩaku ũgetio kura ũkarora kana wĩ register-inĩ akorwo register-inĩ nĩguo ũretĩkĩrio gũthurana nomination mũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Kũrĩ marathi makaga kũrĩ maroneka no kire kureka mundu wothe we register-inĩ niwe uravuti. Arũgamĩrĩri anene a ciama cia Jubilee o ũndũ ũmwe na UDA nĩ maugĩte nĩ megũtigĩrĩra ithurano icio nĩ ciatabanio na njĩra ya ũma, ũtheri o hamwe na waragania na gũtigĩrĩra ũrĩa waiyũkia kura nyingĩ nĩ egwatĩra tigiti wa kĩama. Niĩ chairperson wa County Election Board thĩinĩ wa Nyandarua yothe ndũngĩkĩria kĩama kĩa Jubilee ũcoke ũthiĩ ũgaikĩrie kĩama kĩa UDA. Tondu andũ arĩa marathurwo kũrĩa marathurana Jubilee nĩ tũramekĩra rangi kĩara na tũtiramekĩra karangi kanini, tũragwĩkĩra rangi nyingĩ na nĩ tũrarĩtie na andũ a UDA pia nĩ marekĩra andũ rangi kĩara. Koguo no ngĩtia ũke kũrĩa nĩ tũkũmenya atĩ nĩ ũthuranĩte. Kandidati inyanya thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ kĩa Ruriĩ gũtirĩ intimidation na thũrĩ mararie ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo gũtirĩ na hitch na andũ othe twĩrĩndĩ nĩ wa gĩthurano kĩa gũthura MCA witũ wa Ruriĩ. Tũra expect towards the end of the day nĩ tũkona mũhotani wa kĩama kĩa UDA na at the same time andũ acio angĩ our opponent aitũ nĩ megũkona na mũhotani wao. Mũico wa ũhoro tally yekwo nĩ tũra expect kĩama kĩa UDA gĩkumĩra kĩ victorious mũndũ ũgũkorwo tũtingiuga nĩ 100% tondũ mostly nominations itiumagĩrwo mũno. Ona gũkĩrĩ ũguo mũrũgamĩrĩri wa atumia Nyandarua Faith Gitau nĩ acakaĩte namba nini ya aikia a kura arĩa marathiĩ na mbere kwĩyumĩria kũnyita itemi amu aikari matineyumĩria na njĩra nene ta ũrĩa meyumĩragia gĩthurano-inĩ kĩnene. Gũtiramakania nĩ andũ aigana as long as nominations nĩ cia take place ũguo nĩ kwega na makĩria kwĩna thayũ. Ona ngwĩciria tũgũkorwo twĩkĩonereria gĩa kaunti iria ingĩ atĩ ithuĩ tũrĩ ndithayũ na tũtirũaga. Gĩthurano kĩu so far nĩ free and fair. Rĩu maitho mothe merekereire kũrĩ arũgamĩrĩri a ciama cia UDA na Jubilee kwamũrania andũ erĩ arĩa magũkorwo makĩrirũkia tigiti wa ciama icio cierĩ na arĩa rĩu megũtigwo kĩwanja magĩthima na hinya wa icoka cia kĩũteti na kũrĩa aikia a kura 14,000 magakorwo makĩamũrania ngano na thawani mweri 18 wa gatano. Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya Gĩkũyũ hwaĩ-inĩ nĩ njĩtĩkaga Ken Maina.